Thutha wao gukorwo mahingiritwo ihinda ria thikũ 5 riu andu aria maikirio ngono muthiaini wa kiumia kihituku hindi ya firigiceni ya ACADA ya kuhitana na uhuthiri wa shisha kirabu-ini gia KETTLE nimakinyirio igoti-ini. Arangĩri aya 10 makinyirio igoti-ini mbere ya mucirithania Gilbert Shikwe na thitango ya gutharikira na kuguraria andiki a mohoro, wendia na uhuthiri wa shisha mugaru na watho mari na andu angi matauma igoti-ini. Ni mareganire na thitango ici na marekererio o mundu na mbeca baribari ciringi 30,000 igoti rikiruta warandi ya kunyitwo kwa andu angi 10 aria matanekinya igoti-ini guthomerwo thitango ciao. Na cira uyu wararĩrĩrio gukagwetwo tariki 24 mweri uyu. Niguo kuhitana na ciiko cia arangĩri kĩũmbe kwagarara watho, thirikari nĩ rugũririe mũbango wa guthũrima weru, guthomithia, kuhĩtũkia na kuhe license arangĩri a andu kĩũmbe. Mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa kũramata ũgitĩri wa andu kĩũmbe Fazul Mohammed akiuga gũtirĩ mũrangĩri ona ũmwe ũbatiĩ gũtharĩkĩra maabitha thirikari. When people are in their lawful duty, we have police officers in uniform. You have a duty to do what? To cooperate with the national security infrastructure. And you're not an alien, you're operating within a structure of law. And you are part of the national security infrastructure. Uruguria wa mihang'o ĩno ũgũkorwo ũkĩhutia arangĩri a mĩthemba yothe ta airabu a magongona, arangĩri a andu kĩũmbe gatagatĩ ka angĩ. Fazul akiuga no nginyagia othe magerere mũtaratara-inĩ ũyũ kũrĩa rĩu mahetwo thikũ 30. Vetting, training and licensing is not a choice. It is the law. This initiative is a critical pillar in government broader security reform agenda. Kuri aria matekwiyandikithia mubango-ini uyu na kuheo marua na namba ya wira ya kumakurana thutha wa kuhitukio ni mekung'ethanirwo nao. Our next discussion I will be in Mariamu and we will pick you if you have not undergone training. Fazul augete ikinya riri ni ria kugacirithia uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ ũrĩa arangĩri aya marutaga, amu kũrĩ mogwati mabataraga arangĩri mathomithio, amu gũtirĩ mũrangĩri wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra icoka ciake, amu gĩthomo na ũgĩ makĩria nĩ irabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Now we are dealing with issues around terrorism, issues around bioterror, issues around chemical warfare. How are you still using your body to counter these security challenges? What is the role of a big body? Man shall not live by bread alone. You must get knowledge. It's not about taking protein supplements. You must get knowledge. And you will sit for an exam. Fazul akiuga wira wa kuheana ũgitĩri ti kwa andũ othe mariũragĩra, amu harĩ mũndũ ũrĩ wĩra-inĩ ũyũ harĩ mawatho marĩa abatiĩ kũrũmĩrĩra, na watho ũcio noguo ũngĩgũkinyia mbaũ-inĩ ũngĩuna rĩrĩa ũratungata. The people that you are providing security are not your enemies. They are actually your employers. Why are you harassing them? We must dignify this industry. It should not be an industry where you fail in every other space than you come here. If you are here, we must sustain certain non-negotiable basic minimums. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.